Makiaria hindi ya muthi wa kuririkana Mutheru Joseph gicigo-ini gia Kamuru kaunti-ini ya Nairobi, muthikabu Peter Kamomwe erite thirikari ya Kenya Kwanza itige kuhana ta irahuthiriria makaya ma muingi makiria hari mubango wa ugima wa mwiri wa SHA. Thirikari ina uigerereki wa kuona ati andu ake ni maraheo korwo ni ta ndawa na ugima wa mwiri ni urarorwo. Iyo ni responsibility ya thirikari. Angikorwo we niwe mutongoria ungimenya kai mutongoria riria maundu macio ni maroneka na ni marathi uria kwagiriire. Muthikabu Kamomwe ni acakaite kuona a Kenya marahinyiririka magitinio mbeca ici cia mubango wa ugima wa mwiri no hindi magacoka o gutangika o ringi magietha motungata ma urigiti. Koguo riria turaigua andu marathi thibitari magatinda kuu na gutina mbeca na ni metwikira ni maruti mbeca icio ni itinirio kuri itinirio nigetha ithie thiini wa fund iyo. Uhoro ucio ni uhoro urara ona Ngai we mwene ndagikanio ni uhoro ucio tondu andu ni marakua, andu ni marathinika na mbeca ni ciarutitwo cia NHIF icinginira kirutwo cia nyamu iyo ingi na andu ni makiagirire ni gugiteithika. Hakiri uguo ni oritie thirikari ya Kenya Kwanza itigage guthondeka wothe uramiruta mahitia ni thu na makiria gukirira mugambo wa atongoria a dini hindi iria maratetia matua mamwe ma thirikari. Iwe wira witu ti kuruta thirikari mahitia ta kanitha, wira witu ni kuririkania thirikari wira wayo. Koguo tutiraruta thirikari mahitia, uria tureka ni kuririkania thirikari wira wayo uria yagwo ni kuruta ita thirikari icaguritwo ni andu acio imatungata. Kigomano giki kirarehete hamwe arume makiria ma 15,000 a kanjo ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA kuria mugambo uikitio kuri arume manyitanirire ukuria-ini wa bururi ona micii-ini. Na twina uhoti munene wa gutuma micii itu, wa gutuma kanitha ona gutuma matura maitu na bururi cikari uria kwagiriire. Thukuru uyu wa St Joseph uria wakitwo ni athuria ya ACMA urongoreirio kuhe mathomo mwana wa kahi gutigirira ikiro ciake cia githomo citinatiruka. Ni tondu ciana ciambia guthomera guku maundu ma tekniko wira wa moko, mundu ucio no ahote gwaka nyumba, gwaka mirango na maundu mangi, guthondeka ngari na maundu mangi ta macio. Ithuĩ ta aciari arume ni turiugaga atiriri, at least ni twenjire irima rikiuma githima kia mai kiria kirateithia arutwo. Woyani wa arutwo thukuru-ini ino ya kothi cia moko wirigirirwo kwambia mweri wa 8 mwaka uyu. Ngirifo Tera Inoro TV, Geto wa Maria wa Muigana.